Mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ ene buroti ciothe kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mamũkĩra motungata ma thirikari, rĩu thirikari ya kaunti ĩno nĩ yanjĩtie mũbango wa gwĩkĩra ndũmĩrĩri ciothe mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. Data ĩrĩa twĩnayo ĩrĩ mũthemba-inĩ wa analog in form of maps na manual registers. Ici nĩ tũraci digitize nĩgetha twĩkĩre thĩinĩ wa system ĩyo. Other than that, no tũrathiĩ na mũbango wa gũthiĩ collect data ĩngĩ kũrĩa twĩna gaps ĩrĩa ĩgũtũteithĩrĩria kũgĩa information ya maũndũ marĩa me ground, tumenye ene buroti, kũmamenya na marĩtwa mao, namba cia ibandĩ na maũndũ mangĩ ta macio. Kũringana na CC wa mĩgũnda kaunti-inĩ no Reverend Samuel Kajobe, kaunti ya Kirinyaga ĩna makĩria ma taũni 130 na iria itanyĩtwo gwĩkĩrwo mũbango-inĩ ũyũ. Tarĩu thĩinĩ wa Kirinyaga nĩ tũmenyete twĩna taũni 135 na thĩinĩ wacio nĩcio ciothe igũka ciĩko nyamũ ĩtagwo mapping. Akorwo nĩ taũni ya Mũcagara, akorwo nĩ taũni ya Kamũrũ, akorwo nĩ taũni ya Rĩakĩania na ingĩ ciothe iria twĩnacio ĩkamenyeka ĩva, na thĩinĩ wa kũu taũni ĩyo ĩna ploti cigana, ene ploti icio nĩ Mũmau. Kajobe augĩte atĩ ĩno nĩ njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ ploti ici nĩ ciaingĩra mũbango-inĩ wa thirikari gũteithĩrĩria kũninaga ngucanio iria ikoretwo kuo cia mĩgũnda na ploti, oro ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria thirikari kuoyaga magoti ma tĩri ma ploti ici. Mũndũ no kwarĩũkaga akabutia kamongorio gake, akabutia gakamũtongoria nginya kĩrĩa ploti icio bau irĩ. Na ũndũ nĩ ũgũtũteithia thĩinĩ wa maũndũ makinyio mathatũ. Ũndũ wa mbere nĩ ũgũtũteithia gũka kũmenya ploti nĩ cia mau, gũka kũnina ngahĩha kana ngucanio iria ibo thĩinĩ wa maploti, na ũndũ wa gatatũ nĩ ũgũtũteithia gũcoka kũmenya mũnganĩrie wa igoti thĩinĩ wa mataũni maitũ. Gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ akiuga atĩ mũbango nĩ ũkũnyita itemi inene harĩ gũtigĩrĩra motungata mothe ma mĩgũnda nĩ makinyĩra mũingĩ, gũkũ akiuga atĩ nĩ mekũhota gũkũũrana mĩgũnda yothe ya mũingĩ. To streamline operationalization and improve service delivery in our lands department, we have established a GIS lab at the county headquarters where we will be digitalizing all the land records. This will eliminate fraud and land grabbing of public land. Kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikoragwo na ngucanio cia mĩgũnda, ũndũ ũrĩa rĩu ũtanyĩtwo gũkinya mũthia. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.